Who has money? No, give na besha. Ni okay. Where we kalire ko ide duma mugeni we. Aya. Oka kuhujia go Pastor Dorcas 100,000. Of Department here prison 25,000. Kahiga dokumenyete adwaya ni ageni umaiga ha. Giri magana matano bwana Jao na mutumia wake na mutumia wake girigana limwe. Thank you very much. They're my very good friends. Evangelists 700 evangelists of the diocese 780,000. Thank you. Ukristo na ufanisi 50,000. Thank you very much. You be a chairman wa Ukristo na ufanisi. Thank you very much. I think we are done. Tunashukuru sana. Sasa county kuja usalimie. Alafu sasa provost atupatie mwelekeo. Thank you, people of God. Gwenda kumugeithia inyuothe na ngethi cia wendo wa Mwathani murega. Mwathani agocwo. Titagwo Wanjiku Ann wa Muratha. Na kiumia giki ni ngoretwo ngionania Muratha muno. Muratha niwe muthuri ucio ikite gwake miaka 29. Tondu andu aria matanjendagira wega ni maikoretwo makiuga ni ndateire muthuri. Ningwenda kuma umuthi mumenye kwa Muratha ni miaka 29 na ku ngarutwo ni Ngai. Riu ino ni 29 nengi ni guka makiria meyo na nigugitia Ngai muno ni tondu ni anyendete na ni ahonokirie na ni agidirikanagia wega ati kuria twathia tutikinyite. Bishop na atugatirira mukiri guku na Cristiano aramukire muthenya wa umuthi ni kwenda gucokeria Ngai ngatho muno hamwe na inyuĩ. Rĩrĩa kanitha ũyũ wamomorirwo Bishop na ngiona ni wathiĩ thĩ niguo ndahoyaga gĩtĩ kĩa woman rep wa Kiambu na nĩ nderire Ngai ũngĩkahe gĩtĩ gĩkĩ kanitha ũyũ nĩ ngawaka na milioni 1. Nĩ thiĩte ngĩrutaga na muthenya wa ũmũthĩ harĩ ngiri icio 400 ndaruta nĩ ndahota kũhingia 1.1 iria nderĩire Ngai ati nĩ ngaruta kanitha ũyũ rĩke na nĩguo cokeria Ngai ngatho mũno tondu nĩ ndahunjirie muthenya wa mbere kanitha ũyũ gĩũka gwakwo na rĩrĩa ndahunjirie nderire andũ a cathedral rũgendo rũrũ rũkĩrĩka tũrĩthia tũkiugaga na kanitha ũkĩrĩkio na kanitha niĩ nĩngwenda Ngai nĩngwenda ngakorwo na kanitha ũkĩrĩ ĩno kĩgũthwo na mũkwanjũ no kĩgũthwo twĩ gũkũ na nĩ tũrakenire twaigua ĩno nĩyo last mile. Nĩ twacokeria Ngai ngatho mũno tondũ kũu kũngĩ nĩ twakĩrwo arĩa megũkĩrĩkia
merĩkĩrie rĩu niĩ arĩa ngũrĩkithia no kama tondũ mũkĩũĩ niĩ ngĩendaga ma boys rĩu niĩ mwena ũcio nĩguo ndathimagwo harĩa kama megũkorwo nĩho ngũkorwo matha nĩ kũbangwo nĩ maitũ na mũiru wakwa niĩ mwena ũrĩa kama megũkorwo nĩho ngũthiĩ gũteithĩria Ngai wa mũrathime na mwĩke wega no niĩ mama kaunti ihinda rĩrĩ nginya rĩrĩa mwathani arĩathana indo cianyu nĩ niĩ ndĩ nacio ũndũ wothe ndĩ na kĩndũ gĩake nĩ niĩ arĩonaga tondũ nĩ niĩ ndĩkuona nĩ mwathurire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yakinya matua marĩa magatuo Ngai atũtongorie Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Na gũtirĩ mũndũ ũregete atĩ we tiwe mama kaunti, tirĩ mũndũ ũregete gĩthurano gĩkĩrĩ gĩa 2027 rĩu. Thank you. Reke ngũmenyithanie na mũtungatĩri ũyũ mama kaunti. Mama kaunti mũtungatĩri ũyũ nĩwe appointĩtwo nĩ president wa Republic ya Kenya kũgaya mbia cia women led. Ndiũ kana nĩ mũwaine cia atumia muone nĩgetha tũheithie mbia na nĩ ndĩrenda he Mothers Union mbeca araheire diocese ya Mombasa mbia nyingĩ mũno. Mothers Union ũyũ nĩ ũgayaga mbeca mena mũtumia wĩtagwo Mrs. Rachel Musyoki na nĩ ndĩrarĩ gwake office rĩu koguo rekei tũgĩre mbeca icio tondũ nĩ citũ kana ti wega? Nĩ wega mũno, mwathani agocwo mũno ũrĩa wĩ igũrũ. Tukutendereza Yesu Yesu What a God, what a Father, what a God, what a Christ. Nĩ Ngai wĩigana atĩ ũyũ twĩhokete na twĩtĩkĩtie, reke tũikare thĩ. Tũtirĩ na ciugo njiganu cia kũmũcokeria ngatho Akristo a diocese ya Mount Kenya South tũtongoretio nĩ mũthikabu witũ Charles. Tũtirĩ na ciugo cia kũmũcokeria ngatho delegates
a synod. Tutiri na ciugo cia kumucokeria ngatho njiganu ageni a mubishopu na arata a mubishopu. Tutiri na ciugo njiganu cia kumucokeria ngatho arata itu aria mukire Gathoni wa Mushoba, Mheshimiwa Maitu witu wa county, aheshimiwa othe aspiring na aria mukire na wendo munene muno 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 muno, na aria matumanire arata itu aria manyitanagira na ithui me US na aria megukite murata witu. Thank you so very much. Na aria me mabũrũri mangĩ UK na aria megutumanite na wendo munene muno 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 muno, the bishops who visited na muoka na wendo munene muno, nitukugatha Ngai muno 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 ni undu wanyu. Our area deans for working with the bishop to make it possible. May the Lord bless you. Thank you ni gucokaniria bia na wendo. Thank you ni kwenda na gutaura kiroto kia muthikavu. Nitukugatha Ngai muno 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 ni undu wanyu. A Kristo wa Cathedral aria mutari mwanoga muthenya onomwe wiheani wanyu hingo ciothe ni mutumite ngoro ya ithe witu muthikavu igie na hinya tugithie na mbere na kurikiriria wira uyu. Na hihi ni arathime ta kugia na muthikavu uria wagire na kiroto gia ati ni egwaka kanitha ateithitio ni Ngai na arata ake na mugakorwo mwiho ni undu wake. Ndigwiciria muthikavu ni akomaga umuthi aria maima online thaa 8 bishopu ima online, aria mokirire thaa 10:30 kuhoya bishopu ima mahoya-ini. Riu hinya wa muthemba ucio ti wa mundu wa kawaida, ni mundu muteithie ni Ngai. Areke ituhurire muthikavu witu ruhiru wega ruhiru wega ruhiru wega ruhiru wega. Neno ndingiakika tiga mu na gutongoria waki wa kanitha uyu na wiheani munene muno, bringing every friend, every family othe ya muthikavu yuma guku, the sisters, the brothers, arata ake atuguririe arata ake othe atekuhitha ona umwe nigetha wira uyu urikirire. We thank God for you, Father Bishop, ni undu wa gututongoria na gutuonereria. Tuorotaga na kiara wira urutwo no ni kuruta urutaga tukume thutha. Another load of applause for Father Bishop. Thank you. Monica gemithano cia kahe cia muthikavu nyanengerwo microphone, he deserves. Oh, special dedication for you, Father Bishop. Oh, hallelujah. Special dedication for Father Bishop for reading from the front. Na ni aheo kiheo ona bagi ni atwarirwo bagi ni atwarirwo bagi ona kamuhuko ni atwarirwo na kamuhuko. Oro cio ni mwega muno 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 muno. Thengio ni gututeithia to celebrate our Father Bishop. Muthikavu atuhe kirathimo tukuheo rwimbo rwa kuma. Ageni othe a muthikavu, mugeni wothe wa muthikavu, kama umealikwa na baba askofu na wewe ni mgeni katika fundraiser hii, na wachungaji wetu na askofu wetu hapa kwa shule yetu ya St. James Cathedral, hapo ndio tutakutana ili tuweze kusemezana mawili na tukunywe kikombe ya chai
ambayo Mungu kwa neema ametujalia. Mary wa Mugai ukohoere gikombe gya cai kiria gikunyuirwo na hau nigetha Mary ahoya riu no kurugama tuhe rwimbo muthikavu atuhe kirathimo. Rekei tuhoe na tucokie ngatho. Nĩ twakũgatha Ithe witũ mwega na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũkinyĩrĩria mahinda-inĩ maya. Thank you Ithe witũ mwega nĩ gũtũhe indo nĩgetha tũrehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha yakĩke. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tũririkanĩte gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na ngoro. Ĩtĩkĩra kũrathima kĩndũ gĩothe tũngĩnyua, kagwata tũngĩrĩa, gĩtheri ĩno kĩamũ nĩgetha tũkĩrĩa ikorwo rathimĩtwo nĩwe. Tũkũririkana ingĩ mahũtie na manyotie Jehova, orotuĩka wa kũmaririkana no mahe kĩndũ mangĩrĩa gwata mangĩnyua, na rĩrĩa ngoro citũ cingĩmamenya na tũtaũkwo nĩo Mwathani, ororingĩrĩria ngoro citũ igũrũ rĩa kũgayana nao. Tũtingĩriganĩrwo nĩ iria ingĩ Mwathani menacio na matingĩhota gũcirĩa kana gũcinyua nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mahatĩkĩte. Angĩ nĩ ndwari Mwathani, manyamũrwo no meke wega na getha mangĩcoka gũkena irio iria mahete. Tũrathime no twĩke wega nĩ tondũ Ngai wa ma, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio Mwonokia witũ. Amen.